Itua rĩa Frederick Mũcaina kwanjĩrĩria ũrĩmi wa nyanya itũũra-inĩ rĩa Kĩandai Kĩrĩnyaga rĩtambĩte ta rũrĩo itũũra-inĩ rĩu kũrĩa aikari a kũu mahĩmbĩirie ũrĩmi ũyũ na njĩra nene. Kuma ndoka gũkũ andũ nĩ makenete na makeriria nginyagia ũrĩa mengĩrĩma. Nĩ ngoretwo na andũ maingĩ mũno maroka mũgũnda ũyũ gũka gũthoma ũrĩa mangĩrĩma nyanya. Aikari aya a Kĩandai mĩaka na mĩaka mĩhetũku makoretwo makĩrĩma mbembe na rĩu marathiĩ matiganĩirie ũrĩmi ũyũ na kũhĩmbĩria nyanya. Tene kũrarĩ atĩrĩrĩ, o gweterera mweri wa 10 ta rĩu tũngĩtambararĩtie magũrũ ũmũira, we onawe gũkũ gwitũ nĩ ũrona we, gũkũ gwitũ nĩ ũrona mbembe iria gũtirĩ ũndũ citigarĩtie kuma ciakũrire nĩ gũcina tũikarĩte thĩ tukethe mweri wa 9 tukakĩra mweri wa 10 tũbande gũtirĩ ũndũ ũngĩ twetereire o mbura ya mwathani ya kĩmera. Macũngĩrĩro ma kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ wa nyanya nĩ umithio wa thithino yao, mwaka ũmwe makĩgetha imera 3 kinyagia 4 na nyanya irĩ na thoko. Gũkũ ũcenjetie nginya ũici ũkathira tondũ rĩrĩ mũndũ aretagĩrĩra mũndũ barĩa na barabara angĩandĩkwo aba 400 tondũ ũyũ nĩguo andĩkanaga abeo 400 bwaine ndayeterera mũndũ. Ũngĩthiũrũka gũkũ ũguo rĩu andũ nĩmambirie kũrĩma nyanya. Ona ayuthi gũkũ marauga kumana na ũingĩ wa imera cia nyanya noguo ona mĩeke ya mawĩra ĩroneka na ũguo mwaka mũgima marĩ wĩra. No nyanya kũringana na ũguo tũramĩona ĩ, nyanya nĩ kĩndũ kĩega, nĩ ĩtũmĩte andũ maingĩ magĩe wĩra gũkũ ta ithuĩ. Nyanya nĩ ĩrakũra na ihenya mũno na nĩ ĩrahe andũ kĩra mbeca cia na ihenya. Ũyũ arandĩka andũ kĩndũ kĩrarĩo nĩ andũ na akabe mũndũ mbeca ũgekĩra mũbuko. No ona gũkĩrĩ ũguo, o ta ũrĩmi mĩthemba ĩngĩ, mũhĩnga wa ũrĩmi wa nyanya gũkũ Kĩandai nĩ wagi wa maĩ marĩ hakuhĩ ma gũitĩrĩria nyanya irĩ mĩgũnda. Horticulture nĩ ĩreka wega no kĩrĩa twĩkaga mũno nĩ katũhũthagĩra andũ aya experts ma ndawa magakoragwo nĩ maroka mũgũnda gũtũthomithia onamo. No nyanya ĩno nĩ ĩtũtwarĩte wega no kũrĩa twaruta maĩ nĩ kũndũ kũnene mũno. Rĩu tũkũboya tũnenganengererio tũmaĩ gũkũ na nĩ tũraruta maĩ kũndũ kũnene mũno. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa wonjoria wa bũrũri wa Kenya na ũthiĩte na mbere gũcenjia kuma harĩ ũrĩmi wa kwĩhoka mbura na rĩu marehoka ũrĩmi wa gũitĩrĩria maĩ na ũrĩmi na biacara nini nĩcio ciandĩkĩte makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa andũ arĩa othe mandĩkĩtwo mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.